wîra icio eta mweshimia Godfrey mucheke kabisa na gitio kinene muno makiria na mweshimia mucheke ngukwirite ena ngoga njeru ona thengia ndajitite na kaba kwaria ma ni ndajitire ma ruka tumuhure tuma niguo atwire atiriri tondu uragira ogwo kamuroro kuga ni role model ndakora ndari kuria Juja no ahutiria maramuheritwo maramwita Juja 1 riu angikorwo ndangitwita ri o agithia na mbere na tabarira ri amenye atiriri ndarikia ri athuri aturira nati abas na hera gwatiriri kaba mundu arakwira mai maitho kwa maitho mate kwa mato na niguo riu tungiari ho tungikauga atiriri nitwekirire mukonde tutikauga ni yakuru koguo mama mutwara kwa igoti ni mauga ati ndathomete ri tukauga athoma na ng'ania bas riu tungire na mbica icio mweshimia Godfrey mucheke good morning ngeithe muthikiria Muoroto FM thank you muno ondo wetu kisija niguo thank you muno karibu sana ngeithe muthikiria Muoroto FM na ndageithia mathikiriria a Muoroto FM aria twina rucini ro muthe mitambo-ini na ndimere guku nikuo twagirwo ni gutura guku kwa Muoroto tondu Muoroto ona maigua tukiuga ati aria matangathaga ni maraciaria iria matoi kwa Muoroto ni mambaga gucirimira na nikio gitumite manjete rucini ro muthe na matana ciaria mamenye kihumo giacio na uma wacio na ngimageithia athikiriria itu ngeithie mono makiria akuria Karimoni acio nio matumire njitagwo muheshimiwa tamu ya keri na ni andu abata muno ngigeithagia andu othe a Juja kwa haria othe aruma ni ndaigua na ndakena kisija rauga maranjita Juja 1 na undu ucio Ngai arogutwika wa kukinyaniria amen thengi muno na tukamira mweshimia mekwe emwe na rugo yake mona na yagithwe tugaga kunani kuria Kiambu kuratwika ati kime kia tukweretheiro mukire gatheti-ini na ndeto irario mweshimiwa ni ndeto cingiguciria kindu gitagwo emotions kana mawigwi horo wege Maina gwitwika ati he ciana ikuite kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuratwika ati ni mugomo uria uko tugithi na mbere kwa mieri ina na kuratwika ati thirikari ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani wa Matangi ndirathikiriria na hi mweshimiwa ndeto ici uhoro wege Maina ikuo ici ni ndeto ciama no uraria ma mweshimiwa Mukuhi na kisija muthikiririe muno mutako dinia tondu ndenda ndimuhe ndeto kuma kihumo giacio ya disclaimer ntwamenyita wega ona ithu twagwita ni undu wa muikari wa Kiambu na nigetha tumenye uma wa ndeto ici haria tukinyite wega ni kwamba gucimenya kuma kihumo giacio na njuge thirikari ira twinayo thaa ici iria iratongorio ni Kimani wa Matangi kuria kaunti itu ya Kiambu ni nditurani na miaka 3 na kahinda ka miaka 3 mugomo uria wikuo wa madagitari ni mugomo wa 4 hari miaka 3 na managoma na makaheana itumi ciao na tondu gavana ni athikagiriria akamahingiria itumi icio na mugomo uria mekire wa 3 mwali o enyewe maririe makiuga ithuĩ tutiragoma tondu wa gukorwo kuri undu ona umwe tutahingĩirio mugomo uyu twinaguo turagoma in solidarity kana turagoma tondu wa kunyitanira na aruna itu a kaunti iria ingi no ithuĩ ta andu ta ndagitari a Kiambu gutiri undu ona umwe tutahingĩirio maundu maria matumite magome mbere kuma hindi iria thirikari cia kaunti cianjirie maturite matapromotetwo no gavana ingira akorire kwina andu 700 ma kindu aria makoragwo me mathibitari-ini maitu aria mari mabatarite gukorwo kana makinyiirie gikiro gia kuheo promotion na gavana akimapromote othe na promotion iyo ya madagitari iri ikari ya costire kana itu costaga ta county milioni 100 oro mwaka tondu ndira weheo promotion yukaga na marihi meru na koguo ithabu-ini ritu ria mbeca iria turihaga ndagitari yatuongereire milioni 100 oro mwaka na maundu maria mangi mariho mari ati ni turabatara equipment njeru ndauga gavana wa Matangi ni gavana wa 4
thĩinĩ wa kaunti itũ. Right. Na koguo kwĩna magavana marĩa mangĩ matũmĩte ũgima wa mwĩrĩ ũkorwo ũhotomete tondũ gavana tiwe woka kwanjĩrĩria kaunti na tiwe woka kwanjĩrĩria thibitarĩ icio. Koguo na equipments ici marauga matirĩ na njega ti gavana wakora ciĩ njega thũkia nĩ gũtararĩ nacio. Gavana akĩingĩra ithabu-inĩ agĩka mathabu na akĩgũra macini njerũ no mũthĩ nĩ ngwenda gũtũma andũ thibitarĩ-inĩ. Na tondũ ndĩraria ta mũndũ mũgima mũtongoria wa kaunti itũ majority leader wa kaunti ya Kiambu ngwaria ciugo iria cirĩ ciama. Thiĩ thibitarĩ citũ kore kana kwĩna equipments njerũ iria tũgũrĩte cia mbeca nyingĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩcio citũmĩte tũkorwo ũgima wa mwĩrĩ ũgacĩrĩte Kiambu kũhikinyĩria ihinda rĩrĩ. Tũgĩcoka tũgĩkinya oroho tũkiuga tondũ nĩ tũĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrabatara thibitarĩ ingĩ njerũ. Tũgĩikĩra ithabu-inĩ rĩngĩ tũgĩkora kwĩna thibitarĩ ciarĩ kuo ciatigĩtwo cirũgamĩte kuma hĩndĩ ya gavana wa mbere. Tũkiuga thibitarĩ citikũrũgama rĩngĩ. Koguo na njĩra nguhĩ gũkinyĩria ihinda rĩrĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩ twakĩte thibitarĩ 6 njerũ cia level 4 na thibitarĩ icio cia level 4 gũtirĩ thibitarĩ ũtarĩ na makĩria ya itanda rĩa 160 igana rĩa 80 harĩa tũgũkorwo tũgĩcirĩkĩria thibitarĩ icio ciothe na nĩ ngũcigweta. Twĩna thibitarĩ ya Thogoto tondũ rĩmwe andũ nĩ magwetaga ndeto makonekaga tarĩ ndeto cia mũhuhu. Mũndũ nĩ athiĩ Thogoto thaa ici akore kana thibitarĩ witũ ti mũrĩku. Mũndũ nĩ aume haha athiĩ Rari athiĩ akore thibitarĩ witũ wa level 4 nĩ mũrĩku. Mũndũ nĩ aume haha akore thibitarĩ tũrakire kũndũ gwĩtagwo Karũri na tũrawanjirie from scratch ũcio na ti kũrũgama warũgamĩte guo. Mũndũ nĩ aume haha athiĩ gwitũ Junja harĩa handũ hetagwo Gacororo agũkora thibitarĩ witũ nĩ mũrĩku. Mũndũ nĩ aume haha aingĩre kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri. Gĩthũngũri twĩna thibitarĩ watũrĩte ũrũgamĩte na thibitarĩ ũcio thaa ici nĩ kũrĩka ũrarĩka. Oho tũgĩcoka oroho tũgĩaka mathibitarĩ mangĩ 26 cia level 3. Thibitarĩ cia level 3 nĩ thibitarĩ iria tũrauga cia gũteithĩrĩria iria cia level 4 na koguo tũraciaka ciĩna itanda makĩria ta 50 o thibitarĩ o thibitarĩ. Ndiraria ndeto iria itarĩ kuo. Tũgĩcoka oroho tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ tũkĩona ũthiaga thibitarĩ okorwo wathiĩ thibitarĩ kũndũ gũgwĩtwo Thĩka no nginya ũngĩratũrĩte ũrũmĩrĩire kiriniki ciaku ciothe Thĩka tondũ rekondi ciaku kũu nĩkuo cirĩ. Tũkĩmenya rĩu ithuĩ nĩ tũgũtiga maũndũ maya to nginya atĩ kũrĩa ũrathiaga thibitarĩ atĩ ũtũre ũthiĩrĩire kũu. Tũkiuga nĩ tũgũthondeka mũtambo wĩtagwo Hospital Information Management System wa kũnyitithania thibitarĩ citũ ciothe ciĩtagwo cia kaunti na nĩgetha ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ thibitarĩ wa Thĩka thiĩ hũrwo mbica ĩyo ĩgwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo ũcio koguo to nginya ngaroka kuo no thiĩ kũrũmĩrĩra no ĩthomerwo Kiambu no ĩthomerwo Igegania no ĩthomerwo Rari koguo kũringana na harĩa arĩ kũringana na convenience yakwa ya mũthenya ũcio hau nĩho ngũthiĩ. Na tondũ ndagĩtarĩ aitũ othe nĩ ndagĩtarĩ mathomete magũ-interpret kũu nĩkuo kũherwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ wĩgiĩ Hospital Information Management System tondũ no gũkorwo nĩ wathiĩ thibitarĩ fulani na ndawa ĩrĩa wandĩkĩrwo ndĩrĩ kũu. Ũkũrorerwo wĩrwo ndawa ĩno ndĩrĩ gũkũ no ĩ thibitarĩ fulani na koguo ũgũthiĩ ũmĩoere thibitarĩ ĩyo. That is the essence. Koguo management ya thibitarĩ citũ as we are talking it is top notch. Tũgĩcoka oroho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndamwĩrire tũratũraga twĩna ambulance 4 na itirarĩ cia kaunti cirarĩ cia gũkomborwo na ambulances icio na mũthikĩrĩri wega na ndĩrera mũndũ wa Kiambu athikĩrĩrie. Tũratũraga tũcikomboraga oro mweri ambulance ĩmwe tũramĩkomboraga 600,000 mweri 600,000. Koguo cirĩ cinya tũrarĩhaga 2.4 million every month. Gavana oka akĩona mathabu maya-rĩ ti mathabu maratwarana akiuga nake akwamba gũ-prioritize kũgũra ambulances cia kaunti. Thaa ici twĩna ambulances cia kaunti 18 citũ iria itarĩ marĩhi mangĩ tiga gwĩkĩrwo ndawa na kũrĩha ndereba. Na ambulance iria twĩ nacio na nĩ ngwenda ona ũngĩtũngana na ĩmwe bara ũrũgamie they are state of art. Ambulances atĩ wĩ thĩinĩ wayo ũhana ta wĩ thĩinĩ wa thibitarĩ bado. Atĩ nĩ ũkuma thibitarĩ nĩ ũkuma harĩa ũrĩ ũtonye ũrigitani-inĩ wa thibitarĩ ĩyo ĩngĩ ũtarĩ na thĩna ũngĩtũngana wĩna ona no ũtũre thibitarĩ ambulance-inĩ ũhana ta wĩ ward thĩinĩ wa thibitarĩ wa ambulance ĩyo. Koguo thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo ngwenda nyambe ndĩmũhe genesis. Tũhũrĩte step nyingĩ mũno gũkinyĩria ihinda rĩrĩ
na rĩu koguo kuona atĩ andũ thaa ici nĩ makwanjia gũthondeka tũrũgano tũrĩa tũtarĩ na mĩtugo nĩ kaũndũ kangĩtũma njigue ruo mũno ngoro. Wa mbere tũtiagĩrĩire nĩ gũingĩria siasa thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No tũgĩthake na maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gwakinya nĩ ũgima wa mwĩrĩ tũtingĩingĩria siasa. Na nĩkĩo itanamũ haha nĩ ngũtiga ndera our members of parliament, tondũ nĩ wega njarie, niĩ njugaga ngwaria horo gĩtaũ, members of parliament, na no makorwo ti othe, tondũ arĩa tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio-inĩ, tondũ nĩ wega makoretwo tũmonete other media houses, kuo na ngĩmagweta ndĩragweta ũndũ ũrĩa wonetwo nĩ arĩa angĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa Nagũkũ rĩu wĩtagwo Kahangara nĩ tũmuonete mũcemanio-inĩ, nĩ tuonete mũmbunge wa Limuru wĩtagwo Kĩragũ, nĩ tuonete mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Kabete wĩtagwo wa Macukuru, nĩ tuonete mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kĩamba wĩtagwo Kawanjikũ, nĩ tuonete mũmbunge wa Gatũndũ South wĩtagwo North wĩtagwo Kũrũria, nĩ tuonete mũmbunge ũrĩa ũkoragwo arĩ mũnene wa ambunge acio angĩ mũndũ ũgwĩtwo Alice, na nĩ ndĩmwĩra hĩndĩ ĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga njuge nĩ mũnene wa acio angĩ nĩwe Head Girl wa Yangĩ. Nĩ tũmonete mĩcemanio-inĩ na nĩo makoretwo makĩrugĩra rĩu maũndũ maya, na nĩgetha rĩu ndĩmwĩre ũhoro gĩtaũ mũcemanio, na nĩgetha union manjĩrĩrie kwaria atĩ gũtirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ union ya mandagĩtarĩ. Kĩhumo kĩayo nĩ mũcemanio mekire na mũndũ na ambunge a Kĩambu, na kĩrĩa kĩratũma ambunge a Kĩambu rĩu makorwo mena mbĩtĩka na haro nene ũũ. Hena ũira ũcio mheshimiwa? Ndĩnaguo, ona mbica ciĩho, mbica ciĩho cia mũcemanio ũcio, ona acio amwe thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ acio waigua ndagweta no macokaga gũka gũtũhe ndeto. No iceru nĩ tũrĩ iceru thĩinĩ wacio, nĩ wakinyia ndeto, no marĩcoka matwĩre kĩrĩa makwaragĩrĩria. Na macoka marugĩra ũhoro ũcio, maraũrugĩra harĩ union, magacoka makahe mbeũ njĩthĩ me gĩkundi-inĩ kĩngĩ metaga atĩa kĩhaha Kĩamba, makanjia kũmahe mbeca marogote atĩ signature thĩinĩ wa Kiambu County cia gwĩka atĩa, atĩ cia kuga county ĩtuĩke dissolved, atĩ tondũ tũtirahota gũkorwo kũhũranĩra ũgima wa mwĩrĩ. Na ndĩngũria atĩrĩrĩ, maũndũ mau ndagũtarĩria nĩ maũndũ matarĩ serious kũrũĩra ũgima wa mwĩrĩ. Thibitarĩ ĩmwe ya level 4 tũmĩakaga na makĩria ya mirioni 200, cirĩ ithathatũ tũtũmĩrĩte makĩria ya 1.2 billion. Tũcoke tũikipu thibitarĩ icio na mbeca ingĩ cihana oro ta icio. Thibitarĩ citũ cia level 3 tũraciaka na average ya mirioni 50. Ciĩ 26 no ũtare nĩ mbeca cigana tũtũmĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ mau na ambulances. Ndawa citũ thĩinĩ wa thibitarĩ thaa ici thiĩ ũnjĩre nĩ ndawa ĩrĩkũ gũkorwo ũgĩbatara wage thibitarĩ-inĩ citũ. So nĩgetha njoke rĩu haha, magetha mbeũ njĩthĩ makamahe mbeca, gĩkundi gĩtagwo mbunge mashinani gĩtongoragio nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Mũtura, na ira ndĩramuonire handũ TV-inĩ akĩrumana redio-inĩ redio ararumanaga, ndĩramuonaga hwaĩ akĩrumana tondũ arĩa magĩhetwo mbeca nĩ ambunge a Kĩambu. Ambunge a Kĩambu ngwĩciria thĩna ũrĩa twĩ naguo witũ Kĩambu no ambunge aitũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Acio nĩo mũigua, na ngwĩra andũ a Kĩambu rũcinĩ rũrũ thĩna witũ nĩ ambunge arĩa twacagũrire. Makĩhe union mbia, nĩ makĩmathogotha, nĩ mamera nĩ makũmateithia makĩria, na magĩthiĩ na mbere. Union nao makĩingĩra mũtego-inĩ wa andũ acio, makiuga nĩ sawa, nĩ twaigua rĩu nĩ tũgũkĩanjĩrĩria, makĩanjĩrĩria mũgomo. Governor akĩmeta through his CEC na department ya health, akĩmera nĩ tũhingĩtie maũndũ marĩa mangĩ mothe na tũtiramenya kĩrĩa kĩngĩ kĩerũ mwathiĩ barabara, no kwĩna ũndũ wĩigĩrĩre metha-inĩ twaranĩria. Makoretwo makĩaranĩria na maũndũ marĩa mamatwarĩte marĩa maugaga atĩ mamatwara mũgomo-inĩ rĩ, mothe na kanua ka union KMPDU othe no mete makauga mothe nĩ maiguithanĩirie na thirikari ya Kĩambu. Magĩkĩũrio rĩu nĩkĩ mũtacokete wĩra, ĩhĩ tũrenda atĩrĩrĩ, rĩu tũtanacoka wĩra rĩ, ithuĩ tũragomete rĩ, tondũ gavana nake augire mũndũ wothe wĩ kũu bara, mũndũ ũtarĩ wabici yake mũcara wake nĩ warũgama. Tondũ ti ndagĩtarĩ othe magoma, kwagoma ndagĩtarĩ athad ya ndagĩtarĩ arĩa makoragwo thibitarĩ citũ. Kwĩna arĩa mararuta wĩra na kwĩna arĩa me barabara,
na arĩa me barabara gũtirĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo barabara, ona arĩa monaga na tũbuti makĩgoma nĩ andũ makomboragwo mathiĩ barabara. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo barabara. Ndagĩtarĩ ũcio magomete ndagĩka ĩno, ndagĩtarĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ thibitarĩ arathondekana, na ti thibitarĩ ya kaunti, nĩ thibitarĩ cia private, tondũ aingĩ ao nĩo mena thibitarĩ icio cia private. Koguo wĩra Na icio kĩratũma wone gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa maheanĩte gĩa gũthiĩ mũgomo nĩ atĩ hĩ tũtikwenda tũhũragwo transfer gũcia thibitarĩ. Gĩtũmi kĩrĩa rĩu mũthĩ ngĩcugire ngũciaria ndeto ici gĩtaũ nĩ tondũ we ndarenda thamio harĩa haraihu na thibitarĩ yake. Getha akoragwo arwaru aya arona gũkũ aramera tũcemanie thibitarĩ-inĩ wakwa. Rĩu wamũtwara kũraihu wamũruta Thĩka wamũtwara Rari na thibitarĩ yake ĩ Thĩka, rĩu nĩwathũkia biacara yake. Nĩtũranyitana. Koguo aya wonaga me barabara nĩ ũkanyita ũmwe mwĩre nĩ ũrenda akũnengere certificate yake ya practice ya thibitarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgakũnengera tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ barabara ũkoragwo na ndagĩtarĩ. Acio nĩ andũ a gũkomborwo, makomboragwo makaneo gabuti mathi barabara. Yes, na makaneo placards. Ndagĩtarĩ acio wamona acio ũraigua rĩu andathi ĩno nĩ arĩa metuaga nĩong'ũ, arĩa matũraga mathĩnjanaga gũkũ, nĩo maconsultant mathibitarĩ maya mangĩ. Thiĩ thaa ici thibitarĩ even ona thibitarĩ wa Kenyatta haha wa Kenyatta wĩ haha Ndibaro, ũgũkora andũ arĩa merũka kũu nĩ ndagĩtarĩ aitũ arĩa ũraigua makiuga atĩ magomete me kũu magĩthondekana, na thibitarĩ ici ingĩ cia private nĩo marathondekana thaa ici. Magĩkiuga atĩ getha tũcoke wĩra rĩ, mĩeri ĩyo tũragomete yo, mĩeri ĩyo tũgomete yo, mĩeri ĩyo tũkoretwo tũgĩthũkũma thibitarĩ ingĩ rĩ, tũrenda wambe ũtũrĩhe. Na nĩho mbarĩ rĩ, mĩeri ĩyo ĩna rĩ, thaa ici wathiĩ ũtare mũndũ ũmwe ũratũraga kũndũ kũngĩ arutaga wĩra ũcio rĩu tondũ ndararĩ barabara na tikogo magomete aretia 1.4 million each o mũndũ harĩ mĩeri ĩna. Tondũ ndagĩtarĩ aitũ take home yawe ĩkoragwo ĩ kĩndũ 300 ma kĩndũ, no tũmarĩhagwo 450,000. Ndagĩtarĩ ũcio mũkuona marĩhagwo 450. Na koguo wage bill-inĩ itũ twĩna wage bill ya milioni 8, 5 billion mwaka ũmwe twĩna wage bill ya milioni 8, 5 billion 5 point something billion ithiaga kũrĩha aruti aitũ a wĩra thibitarĩ. Rĩu koguo thĩna wao nĩ atĩ maugire marenda mambe manengerwo mbia ciao cia hĩndĩ ĩrĩa mararutagĩra kũndũ kũngĩ wĩra. Na rĩu ũmenye hĩndĩ ĩyo magoma nĩ mũkũririkana nĩ tũkĩte gũkuĩte kana igegania. Gavana akiuga aca tũtigwĩtĩkĩra ciana cikue ingĩ. Akĩra andũ a Public Service Board advertising mawĩra ma ndagĩtarĩ. Koguo arĩa magoma nĩ kwandĩkirwo andũ. Koguo ti atĩ mbeca iria marĩ marĩhwo atĩ cikarĩte handũ. Aca nĩ ciarĩhire andũ arĩa angĩ maroka wĩra. Na gũkũ ũmũthĩ ndũngĩaga kũroka wĩra inyuĩ mwĩna Mukuhi haha na Kicija atĩ mwage kũroka wĩra mũcoke mwĩra mwandĩki atĩ nĩarĩa makũrĩha. Hĩndĩ ĩrĩa ũrire mĩtambo-inĩ na ũrĩa mũndũ ũngĩ okire ikara hau tondũ ndũrĩ na monopoly ya gũtangatha. Na koguo tondũ tũtikĩrĩ na shortage ya mandagĩtarĩ Kenya rĩ, nĩ twandĩkire angĩ na nĩo acio araigua ngiuga ũmũthĩ ũthiĩ thibitarĩ citũ gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũtakũrigitwo. No mheshimiwa Mucheke, marĩgĩtarĩ marauga atĩ o na heshimiwa kĩũra Kiambu matũthoneka Wanjigũ nĩ kũmũgweta. Marauga atĩ gavana na rĩu akĩmonimoni nĩ big headed na njĩra nguhĩ na thomio yako nĩ kuga atĩ nĩ kichwa ngumu, nĩ mũndũ nĩ gavana ũtathikagĩrĩria. Ndaigua kiuga atĩ gavana nĩ arĩgĩkarwo na marĩgĩtarĩ na makĩiguana. Hakinya ha gavana nĩ kũigũtero na wa kerĩ gavana ũtathikagĩrĩria na ataiguaga. Nĩ gũkũringana nĩ kĩ ũrerwo, onawe ũiguaga na nĩ ũrĩ mũtwe wa gũthikĩrĩria na matũ, kwĩ ũndũ ũngĩrwo wage kũigua. Tondũ angĩkorwo ũretwo metha-inĩ getha ũbundithio kana wĩrwo ũrĩa mũkũrĩa indo cia Kiambu cia mũingĩ, ũngĩraga kwĩ mũndũ ũkuga wĩ kĩongo kĩũmũ. Ĩ tondũ mũndũ eragwo nĩ kĩongo kĩũmũ tondũ ndanathikĩrĩria ũrĩa kwendaga. Ĩyo nĩ ndeto ndĩũka tũmĩarie rĩngĩ haha tondũ gavana aingĩra gĩtĩ-inĩ he mũgũnda wĩho warĩ na haha
kundu ta Del Monte wa ika igana rimwe weho ika igacio igana rimwe ri acio marauga ni kiongo kiumu nicio mendaga kuria abunge gavana akirega koguo riu aikorwo aretwo ni kiongo kiumu tondu ndaiguaga maruta mau ri no ni na no njuge ni kiongo kiumu no ni ta mundu turutaga wira nake hakuhi no ndimwira ngiko kwi mundu suba na mundu thikagiria mundu ika consultaga no a consultaga wosia kana utari o uria mwega riu ungikorora ndara no utari waku wokora riu nani ndarega unjite kiongo kiumu na no njite kende njitwo kiongo kiumu riu koguo ngugite mureke nyambe heane ndeto ici wega muthi turathikiriria tutiagothoke kiongo mutikambe guthoga kiongo ela ndigatera-ini ya riri ya trajectory no horo to no muhako uhoro tu ukundia andu a Kiambu na nigetha makuranage hindi ria marerwo ma na hindi ria marerwo maheni ni magicoka makiriha atangathi ara notia guku muoroto kira hu disclaimer tia guku muoroto tondu turonire nginya ngathiti ingi credible newspaper matambite guka gwika fact finding mazabithia magoka front page makandika ciana igana rimwe na 36 ni ikuite Kiambu ti uhoro wa ma mwecimwa riu ri gwenda tondu turathikiriria ni andu a Kiambu mundu mwahure thimu auge hari ciana icio igana rimwe ria 36 gicagia gwitu ni turathikiria ciana 3 this cook figure ndakwira atiriri umuthi roka thibitari witu wa Kiambu tondu guo tukuhiriirie haha tuguthi kuo thie kundu gwitwo newborn unit unit itu ihurite uguo twana mieri mugwanja ri hinda turari devolution kundu gwitwo Homa Bay no waiguire nginya president yauga thibitari county imwe ya mwanya iria itakoretwo ina maternal deaths for a period of 7 months ni thibitari ni county ya Kiambu aikorwo aciari maraciara matirakua ri ni njui hatika iria ikoragwo ho ciana igiciarwo either mwana akue kana nyina akue kana magikue ri kwa gukua muciari ono moraciara ciana nicio ciakua igana rimwe ria 36 to mathabu macio no nginya magikorwo ati mathabu mau wa mathikiriria ni urona ni hena ciana ici na hena okay ngacoka ngaigua mauga thibitari citu aciari ni maracia itanda ngauga ucio ni undu mwega muno tondu kwa thibitari citu ni njuru ungikoraga wodi imwe mundu ewika tondu andu acio ni kura mangirora thibitari icio tondu wona ci njuru no ngikorwo thibitari citu andu maracienda nginya magoka magaciaga itanda ri ni ngiuga ucio ni undu mwega muno na nikio kiratuma twake thibitari ingi nyingi ta icio raigua tugiaka getha tuthathaure andu aya maraikoma marengi undu uria ungi wa bata ingienda mumenye na ni ngwenda mwikire mathabu manyu thie kundu gugwitwo thibitari citu cia Kiambu na ya Thika ithu turi andu praised handu hega muno tondu tuhotaga kuheana motungata nginya nja wa kaunti itu thibitari witu wa Thika uguthii ukore andu aria register-ini ya aria mokire thibitari ugukora kwina mutiso amutua acio ti andu a kaunti itu guciarwo urakora turathondeka andu akuma Machakos County wathii ugukora ibandi cirathoma Kandara Murang'a na kuria kungi to turathuteithia nginya andu aitu a Murang'a waingira guku gwitu thibitari witu wa Kiambu ukora maritwa ma mithemba yothe tondu icagi ciothe iria citurigiceirie guku a Mathare na Nairobi ino rona haha andu mokaga thibitari gwitu matiukaga thibitari gwitu tondu wa gukorwo ni njuru mokaga thibitari gwitu tondu wa services iria marakora kuo ni njega nituranyitana hihi ngakiuga tiwega gwikira siasa thiini wa ugima wa mwiri na figures icio ni cia maheni na gitumi kiria kiratumaga wone figures ici makiciruga uguo marenda county kana governor wa Kiambu county amenwo ni andu amenwo ni andu ri
Rĩu hĩndĩ ĩrĩa magũcoka marehe macira mangĩ tondũ marĩ ona macira mangĩ make mararuga rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgakorwo akĩenda nginya kũmũtetera. Koguo marĩ bado. He macira meriko. Rĩu kaũndũ gaka nĩ kamũgara. Nĩ ndĩmwĩraga ngũmũhende to nĩ mũbara. Nĩ mũbara rĩu nĩ gũtanĩka aratanagĩria mbere. No nake Ngai to nĩatuire maheni matiga survive makĩria ya expiry time yamo. Ona maya maheni no magũkinya expiry yamo. Union ĩno rĩ, one of the grievances mambĩte kũrehe rĩ, maugĩte tondũ tũtirĩ na ndagĩtarĩ aingĩ, tondũ ndakwĩra ũrĩa twĩna arwaru aingĩ, nĩ tũrenda namba itũ yongererwo, na twĩna ndagĩtarĩ hakuhĩ 400. Na ngavana akiuga wĩra ũcio nĩ ngũruta, na agĩkĩra matangatho thĩinĩ wa ngathĩti, na tũkĩanjia kũrecruit. Union ĩno hĩndĩ ĩno manjia kũgoma rĩ, tondũ mona nĩ manjia kũreplacewo rĩ, mandagĩtarĩ rĩ, yacio igoti-inĩ rũgamia ikaunti kwandĩkana kũtonda tũtikwenda ndagĩtarĩ angĩ mandĩkwo Kiambu. Rĩu ndĩrenda kuonie the level ya hypocrisy kana ũhinga ũrĩa andũ makoragwo menaguo. We nĩ wauga atĩ ũrenda ndagĩtarĩ mandĩkwo, manjia kwandĩkwo tondũ wanjia gũcenji na hena ũgwati-rĩ no hanyũka igoti-inĩ. No njokerie igoti ritũ ngatho tondũ ona maheana orders icio maracokire maralift orders icio, marauga tũtingĩrũgamia kaunti kwandĩkana, koguo kaunti nĩ iraheirwo rũtha rwa gũthiĩ na kwandĩkana. Ngathĩti-inĩ ya mũthenya wa iyo wa Friday or thereabout, thiĩi muone kana mũtikuona mawĩra tũtangathĩte ma ndagĩtarĩ angĩ aingĩ mũno, tondũ tũtikwaga gũthiĩ na mbere na kwandĩkana. Nĩgetha ndĩmũtarĩrie kaũndũ kangĩ rĩu karĩa karagia Union, na rĩu haha gaka rĩu nĩko ki nĩko gatũrũ nĩ gaka. Hĩndĩ ya ngavana onire andũ aya nĩ moka nĩ magoma maita merĩ matatũ, na ndamathikire ndamahingĩria, no andũ aya maratũra mathiaga mĩgomo rĩ, akĩmenya kĩrĩa kĩmũgiaga inyuĩ rĩ, andũ a Union ũmenye getha makĩoneke nĩ mararuta wĩra, no mũhaka makĩoneke me busy mũno nĩ arĩa makĩrũgamagĩrĩra, na maheagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ndagĩtarĩ acio thĩinĩ wa contribution ciao. Nake ngavana akiuga niĩ ndikũrugĩra nyoka icoke kanũma. Akiuga mbeca cianyu cia Union rĩ, rĩu niĩ ndĩrĩhaga ndagĩtarĩ mbeca ciake ciothe, mũgathiĩ mũgatũngana na kũu. Niĩ ndirĩ agent wanyu wa kũmũrogotera mbeca going forward. Ũtirĩ mũndũ ngaro, niĩ ndikamũrogotera mbeca rĩngĩ. Rĩu niĩ ndĩrĩhaga mũndũ mbia, angĩkorwo no nginya akore Union-inĩ rĩ, nake agakũrehera mbeca na kũu, na ndahinga mathabu macio, tondũ gũtirĩ watho ũkoragwo wĩho atĩ kaunti no nginya ĩrogotere Union mbia. Rĩu rĩ, koguo ndagĩtarĩ a counties ithuĩ Kiambu twĩna over a third ya ndagĩtarĩ makoragwo Kenya, na koguo Union ĩno hĩndĩ ĩrĩa tũraregire kũmarogotera mbia nĩ mararucire revenue nyingĩ mũno. Rĩu wona mũndũ ũgwĩtwo na Atera, rĩu wona makĩnegena na matiũĩ nginya Kiambu nĩ naku, maranegena tondũ mũhuko wao nĩ wagwa mbeca iria maronaga. Rĩu wamona makĩaria TV-inĩ morie ta morie kana kũrĩ mũndũ ũrĩroka Kiambu thibitarĩ kuona kana kwĩna thĩna. They have not even come, matirĩ marakinya nginya Kiambu. Na nĩgetha ũmenye rĩguo rĩ, kũragomirwo mũthenya wa last week kũrarĩ na mũgomo wa ndagĩtarĩ Nairobi, gũtirĩ matinaria horo wa mũgomo ũcio. Last week kũrarĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ kũndũ gwĩtagwo Busia, gũtirĩ mũndũ ũraririe horo ũcio, nĩ tondũ kuona magoma rĩ, Union yao no ciraingĩria mbia. Rĩu wona maregeire Kiambu ũguo, wona makiuga atĩ nĩ makũgomithia mandagĩtarĩ marĩa mangĩ Kenya ng'ima, nĩ tondũ nĩ mararucire over a third ya contribution ciao, na tũtikũmarogotera ona matũrũ makera tũtigũcirogota icio, tondũ we nĩ ũkoragwo na ciama ciaku, nĩ ũkũrĩhagĩra ciana ciaku insurance. Gũtirĩ handũ atĩ mũkwandĩki atĩ no nginya akũrogotagĩre mbeca ciothe iria kũrĩa ũratwara. Acoka nĩ ũkwenda thiĩ wĩkĩre standing order thĩinĩ wa bengi. Ũguo nĩguo tũramerire, gũtirĩ hĩndĩ tũkũrugĩra nyoka icoke tũrũmĩrĩre. Koguo bara ĩno nĩ ũhoro wa mbeca. Rĩu haha nĩ ũhoro wa mbeca. Union mwamona makĩũrũka ũũ wothe mũramona, rĩu nĩ ũhoro wa mbeca. No nĩ tondũ wa mbere nĩ mambire makĩiywo maiyo nĩ andũ magwĩtwo mbunge, makĩingĩrio haro-inĩ matamenyaga ũrĩa magacoka maumĩre haro-inĩ. Rĩu haha hena haro maita merĩ, hena ĩno Union rĩu nĩ mararũĩra kĩrĩa maronaga mbeca ya contribution ciao, na wa mbunge rĩu haha marũĩrĩirie haro yao
tondu mena mũmbunge ũngĩ wao marongoreirie akarũĩrĩra gĩtĩ kĩa ngavana kuo nĩ marenda rĩu kwamba kũhũra ngavana nĩgetha mathondekere mũmbunge ũrĩa wao mweke wa gũkaingĩra gĩtĩ kĩa ngavana noguo rĩu tiguo gũkũhanĩka ndagĩka ya mũico tondu ndamwĩra maheni marĩ expiry date na expiry date ya maheni yakinya we ũrahenanagia ũkũmenwo no hũrwo na mahiga nĩ acio ũrahenagia. Hena mũndũ ũroria haha makoria haha hakoria mheshimiwa nĩ atwĩre situation nĩ ĩikarĩte atĩa rĩu gwa kahinda gaka ũhoro wĩgĩmainie no tungata thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nguga itagũbucia thiĩ thibitarĩ we woria kĩũria kĩu tonya thibitarĩ ya hakuhĩ nawe waga gũkorwo tungata ũrĩa kwĩragagĩrĩra ũkamenya atĩ Mucheke majority leader wa Kiambu nĩ arĩ maheni. Services ciothe citũ nĩ cirathiĩ na mbere na ikĩo ndakwĩra ta newborn unit itũ thaa ici haha thibitarĩ ũyũ nĩ njihũru magacoka makanyitithia mũndũ ũngĩ mũnene mũno na nĩ ngũmũgweta tondũ nĩ akĩandĩkĩte marũa na tũgakĩmona minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa national government wĩtagwo Aden Duale akanyitwo no ambunge aya akakorogwo kĩongo nake akaingĩra thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ wa mũtego ũyũ akandĩka marũa akauga atĩrĩrĩ arĩa mokaga tũmabundithie tondũ matiũkaga gũthondeka acio interns matiũkaga gũthondeka interns mokaga gũbundithio gũthondekana thĩinĩ wa thibitarĩ akauga ĩhĩ rĩu acio nĩ twamaruta na njuge na gĩtĩo kĩnene mũno wamaruta wamatwara kũ na mathibitarĩ karĩ maigana kũmatwara wamaruta ũkama overcrowd kũndũ kũngĩ o hĩndĩ kwĩna mweke wa kũndũ mangĩthoma kũndũ ndakwĩra thibitarĩ citũ ciĩna andũ aingĩ mũno na mĩrimũ ngũrani mũno koguo andũ acio mena mweke wa gũthoma wega makĩria gũkorwo wamatwara thibitarĩ gũtarĩ onagwo arwaru 10 mũthenya ũmwe gũkũ gwitũ thibitarĩ witũ mweri ũyũ wa September kũgometwo ũguo raigua marauga magomete turonire ũyũ wa Kiambu peke yake turonire arwaru 17,000 kwa ihinda rĩu September peke yake ndari ũhoro wa September mweri wa 17,000 mweri ũcio wa kenda kũraciarirwo ciana 963 thibitarĩ witũ ũyũ wa Kiambu we wika thibitarĩ wa Kiambu ĩno ihaha kũraciarirwo ciana 963 turonire arwaru 17,000 right na tondu marakiuga mũgomo ũkoretwo kuo mĩeri 6 na ndari ũhoro wa mweri ũrathirire ũyũ ũrathirire September peke yake thaa ici ingĩra thibitarĩ wa Kiambu na no nyende twarĩkia tumaga rĩu gũtũthi Kiambu thibitarĩ nĩ njũĩ thaa ici mũtikuonana raini-inĩ tondu thaa ici tũgũkora kwĩna andũ me raini-inĩ makĩria ya 1,000 na magana arĩa metereire kũheo ũtungata thibitarĩ-inĩ citũ koguo njokie kĩũria kĩa mũndũ ũcio ndĩmwĩre ũtungata wa thibitarĩ citũ nĩ ũrathiĩ na mbere ho ngiuma hothi kĩhara nĩ gũthondekwo nĩ gũthondekwo gũthi kũrĩa Gatũrũ nĩ gũthondekwo kabisa yes mheshimiwa hekire kĩhandũ haha na kĩraria ũhoro wĩgĩmaine kũrĩa mwena wa Nyandũma kũrĩa mwena wa Nari akordia haitie mũno makĩria Nyandũma irari aroria atĩrĩrĩ ũrĩa mheshimiwa Mucheke priority ya Nyandũma nĩ barabara tarĩ gwa Kenge primary school kwenda extra 10 classes koguo nĩkuo hena irathi ingĩ 10 na hazina watoto gavana araka mathukuru za chekechea ya mũigana wa ciringi milioni 7 Karatina primary school niko hingũra hingwo nĩ kwaga arutwo aroria atĩrĩrĩ priority nĩ kũ mheshimiwa Mucheke tũthondekerwo barabara ya Karatina gũthiĩ Gĩthioro ũrĩa mũikari wa kũrĩa mwena wa Nyandũma kũrĩa mwena wa Nari nĩ hega na rĩu ko nĩ ngũĩ nĩ gũkũria ũhoro wa thukuru rĩ ingĩakũrehera mbica cia kũndũ gwĩtagwo Nari kũndũ gwĩtagwo wodira itũ tũmĩtaga atĩa mũndũ gwĩtwo Kagondu kũrĩa Kagondu kũrĩa ya mũico harĩa soko mjinga harĩa hakuhĩ na Nyandarũa tiganeyo ona cia kũu Nyandũma ĩyo mũmbunge wako MCA wa kũu ũgwĩtwo Bethi rĩ hata tũrarĩrĩte ũhoro wa ECD ciake ũrĩa ihana nĩgetha tũmwakĩre koguo ECD tũgĩaka rĩ tũraka priority area na nĩ priority area tondũ tũrenda mwana ũyũ mũnini akũre endete gũthoma akenetio nĩ gĩthomo number 2 members of parliament marakinyĩte handũ magatũingata thukuru irathi makauga irathi ciakĩtwo nĩ CDF tondũ mũĩ katiba njerũ yoka yagayanĩrie the 2 levels of education
ECD kana nursery cigitigirwo county nacio primary cigitigirwo national government na koguo riu ambunge maratuingataga na ndiraria ndeto cia matuhuhu maratuingataga irathi makauga ciakitwo ni CDF makauga ciana ici anyu thi mugathomithirie ti thukuru ithatu kana inya ciana thomera rungu rwa muti ati ni maingatirwo ni members of parliament na board cia thukuru makaigatwo irathi na kaunti no imwe riu koguo ndiramaka ngĩigua atĩ irathi nĩ cingĩhire gũcinda ciana na nĩ kũingatwo tũraingatagwo nĩ members of parliament me irathi ciao so ũguo no mũhaka tũngĩrambire gwaka thukuru cia irathi cia thukuru iria ithuĩ twatigĩrwo nĩ katiba na nĩcio cia natharĩ na nĩ ngenaga mũno tondũ na nĩkĩeka wega nĩ gũka thaa ici twakĩte 212 iria cirathomerwo thaa ici nĩ tũraheanĩra ingĩ 178 koguo tũkiuga nĩ tũkinye mweri-inĩ wa February tondũ tũracereirwo hanini nĩ gwĩka procurement tondũ wa nyamũ ĩno ya procurement ĩno ĩrarehirwo nĩ thirikari nene nĩ tũracereirwo no tũraciĩkĩrire ngathĩti-inĩ last week koguo nĩ ndĩramenya nĩ cigũkorwo cikĩanjĩrĩria gwakwo in the near future within another 1 month also cigũkorwo cithiĩte mũno na twakaga thukuru njega nĩ njũĩ mwana ciona kana mwana cigua turaka thukuru njega tugaka kĩrathi gĩa PP1 na gĩa PP2 wabici ya mwarimũ cioro tugakĩra ciana ciandu cingĩthakĩra na tugakorwo na feeding program ya ciana icio barabara nĩ important na rĩu ngwĩra mũndũ ũcio tu watch this space maũndũ megiĩ barabara rĩu maitho maitũ na meciria tũrorete rĩu tiga barabara ĩyo araria ũhoro wayo ĩmwe nĩ gũtembea thĩinĩ wa kaunti itũ ng'ima tutanakinya December urigwo kana ni county ira uraturaga wodi ngwiciria wodi yo rauga mweshimo gwitagwo kinari ndirakwira MCA waku to ni gucoka turacokire nake ri aturaga thingaga irathi na makonia thirikari yo ĩngĩ othe tũraturĩte mĩaka ĩyo ĩngĩ kaisha cia ndoro ĩnya kĩrĩ cia ndoro akĩrathi urarora nginya ũkarigwo kana mĩaka ĩno tũrĩ mweshimwa kana tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ata gũkorwo na governors atatũ na tugakorwo twĩna mũtaratara ũcio mwerũ wa devolution atĩ natharĩ nĩ ciatigĩrwo kaunti tũratũrĩte twĩra andũ agĩconoko kĩingĩ mũno natharĩ-inĩ citũ in fact tiga nĩ njũĩ no mahota gũgĩtua mũtiathomeire kũrĩa ndathomeire rĩ niĩ kũrĩa ndathomeire ũngĩendire kũmenya kĩrathi kĩa natharĩ ona wĩingĩre thukuru na ndũkorie mũndũ wathiĩ ũgetha kĩrathi kĩrĩa gĩkũrũ mũno kĩrĩa gĩcong'i biũ kĩrĩa kĩna marima biũ kĩu nĩkĩo kĩrathi kĩa natharĩ but we have decided nĩ tũraugire nĩ tũkũgarũra maũndũ macio na nĩgetha tũhe ciana citũ a decent life mende gĩthomo kuma marĩ o anini na ĩyo nĩyo purpose itũ na nĩguo twĩkĩte thengi mũno mweshimiwa mucheke na mũthenya mũthĩ kĩcinjarĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgemainĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũhoro wa mabarabara rĩ woka just by the way na mweshimiwa ũũ nĩ kuga atĩ ingiuma haha thiĩ thibitarĩ yothe ndikũingatwo rĩrĩa mwandĩki wa mohoro ithuĩ tuoparĩtaga an open door policy thĩinĩ wa thirikari tũtikũhamũrithio tũgũcoka tũkwarĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhamũrithia no ũndũ ũrĩa kũrĩ wathiĩ kũndũ oro guothe nĩ kũrĩ mĩtaratara ya gwĩcera nĩ ũthiĩ ripoti na wĩjitambulishe nĩgetha ũkĩrwo no ũgĩthiĩ na mbere ndakĩrĩ mwandĩki wa mohoro ndĩkũhamũrithio ndũgaca gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhamũrithia gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhamũrithia no rĩu ndũngĩkĩhana tarĩ gũthiĩ ũragĩthiĩ kwĩhitha wonekage gwĩ kamera ciramenũka kũrĩa aca kũndũ guothe nĩ kũrĩ mĩtaratara ya admission na nĩkĩo wonaga wabici-inĩ ciothe nĩ kwandĩkagwo admission ya gũkũ ĩrungu rwa management rĩu management ĩngĩkiuga ndũgũcera mũthenya ũcio ndũgĩbingĩra to mweshimiwa mĩario ya gavana mũthenya wa ira rĩ no ĩkĩhogie kana no ĩkĩre guoya andĩki a mohoro arĩa menda kũmenya kana nĩ ambunge marahenania nĩ thirikari yahenania rĩ no mũthenya wa mũthĩ wĩta mweshimiwa kuma kũrĩa Kiambu na mũtongoria wa rĩngĩ nĩ waria ũma na uga we nĩ wĩriko na nĩ wataũkwo marĩa marathiĩ na mbere na he kĩndũ mweshimiwa auga kĩega mũno auga ciugo iria kwaria mũthenya wa ũmũthĩ na ugire tũtikamũhĩnge na mweshimiwa tũtinakũhĩnga mũthĩ mwathiĩ wega na ndagĩka ĩmwe tu waririe mũikari wa Karimoni ndagĩka ĩmwe tu o ndagĩka ĩmwe thank you acio nĩo manyandĩkĩte gũkũ kũngĩ ona aigua ngĩaria na gũkũ nja nĩ ndĩ mwandĩki wakwa ũrĩa ndakinya kũu aria ngiraga agĩathimũra ngetĩka wĩtagwo vota wa Karimoni na no kũmacokeria ngatho wa mbere o rĩngĩ
tondu wa gwitikira kunyitirira manyitiriire wega muno na ona mangigeria guthukio mitwe ni andu ana kuu nja matitikagira tondu moi thabarira tuthiite nao miaka iyo Karimoni itu ndiari mai gutiri mwena ono mwe wa Karimoni thaa ici uguo igana utari mai Karimoni itu ndirai na ECDs o toguo tukugite thaa ici tuciakite kundu guothe nginya kuria gutari na thukuru ni turaka iria cirugamitie cicika ta kundu gugwitwo Zone G ta kundu gugwitwo kwa Murage ta kundu gugwitwo Sarama ta kundu gugwitwo Kenyatta Road gwe kundu turaka on standing na nitukine na thibitari nene muno na ithu turaka kuria Juja Farm. Alright. Kwina thoko itu ni kurika rarika kuria Juja Farm, kwina bus park turaka hau Juja Farm. Na ndimere polytechnic itu mangithie thaa ici ni turarikirie kumiriga ni kindu kiega na haria turathi kuiga mutambo witu wa kaburo tondu turatwara mutambo wa kaburo ni kurikia turarikia utanakinya mweri wa 11 ni tugukorwo twatwara mutambo ucio na mbeu njithi tukwandika ingi muno oro muthenya turandika makiria mbeu njithi igana rimwe o muthenya na nigetha tumarute kuria barabara-ini nigetha tuthie tukihotete guthondeka miturire yao na njui no turaheana ngurwe no turaheana na basari ni tukumarehera wiki ino tukumatwarira basari cia Karimoni wiki ino twina gavana wa Matangi. Mheshimiwa ongia kugweta mundu umwe kuria kuinuka we bara umia no ndu watuhutia handu tutire ho riu nindi uria tumaga ndaumira uguo bara ngemete no rungari uguo nungarite uria undugagira bas uria ngiuga ati ngathi kwa Saturday thiri ciothe ndingĩhota kwĩhutia mĩtugo-inĩ muthuri mũrata wakwa nĩ ahurũkire wetagwo Ndemetha ati ungienda ngathi kwa Saturday my dear no irio ciakwa ngĩkĩra thumu rĩu ũguo ngĩmũcokerie ngatho tondũ wa gũkĩnderera twana twitũ na gũgĩtũmaga nũngare na kũhe thayũ wa ngoro na meciria na nĩgetha hote gũtungata andũ a gwitũ Karimoni na andũ a kaunti itũ ya Kiambu. Thayũ muheci wĩna gwakwa inuka rĩu rĩ maũndũ nĩ kamiri nĩtamũririkania hau rĩ angethe ũkanyue nyike muthuri wathe etagwo Kĩbakĩ arutwo rũri rũrĩrĩ rathi ta cio tukĩrwo kwĩna press briefing akiuga I only have one wife and you all know and I also know her name is etagwo Lucy. Rĩu makwenderie guoya gwĩtĩkia wega no gwetha thayũ ũtanenderio. Thayũ muheci. Asante sana na nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria wa